Andũ atandatu nĩo maikĩtio ngono magikuruhanio na gĩko gĩa gucina ngari ya borithi itũũra-inĩ rĩa Rwambiti kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mũtino wa barabara ũrĩa wahanĩkire mũthenya wa Kiumia ũgĩkuruhania ngari ya borithi na nduthi na gũtiga andũ erĩ makuĩte na angĩ atandatu marĩ na nguraro. Kũringana na mũnene wa borithi mwena wa Kirinyaga ya irathĩro Alfred Ng'eno, marekwo arĩa matabania gĩko gĩkĩ nĩ atwarithia a nduthi, akiuga no megũthiĩ na mbere na gwethana acio angĩ arĩa marĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro. Oho Ng'eno nĩ areganĩte na ndeto atĩ ndereba wa ngari ya borithi nĩwe wateire mwerekera na kũgũtha nduthi, akiuga ndereba wa nduthi nĩwe wagerete mwena mũru na ũguo gũcũngĩria mũtino ũyũ ũrĩa watigire andũ erĩ makuĩte na angĩ makĩgurario ũru. Rũhonge rwa borithi nĩ rũkinyĩrĩirie kuuga atĩ no megũthiĩ na mbere na gwethana na Ekuirwo arĩa angĩ arĩa marekwo gũkorwo manyitire itemi gũcina ngari ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũũra-inĩ, njĩtagwo Wainaina wa KRA.